Ndaigua etwo madam mwenye rangi ya thao, sura ya pesa, etagwo Wangeci wa Kariũki. Asante sana. Tuthiĩte wega mũno, ĩno ĩtagwo tabarĩra ya Rĩkĩratha. Ndĩ Rĩkĩratha number one, nĩkĩo gĩtũmaga tabarĩra ĩno ĩkorwo ĩ mwaki mwaki gĩthemba kĩu. Nĩ thengiũ mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Na niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya ingĩ gwitũ nĩ kũrĩa Rari. Twĩ haha twĩna Njogu wa Wachira kuma kũrĩa Kameme FM, twĩna Dr. Stanley Karanja kuma Stan Consulting, na twĩna Madam Gladys Chania kuma Right at Home nĩguo kũrĩa mwena wa Thika. Ĩ wĩ ĩ kũrathire atĩa Gatuanyaga? Ũtenagĩtwĩra Mũgĩthiĩ mũgĩthiĩ public participation, we nĩwe ndatigire wathiĩ public participation Chania. Ndathire public Gwacokire gũgĩthiĩ participation atĩa? Gatuanyaga. Yathire atĩa? Gũkĩanjia gũkĩgĩa gatu kanini ũguo, no gatietĩkĩrire kura. Koguo tũtiakĩhutanirie handũ, no tũgĩcoka tũgĩtĩkĩrania tũhĩtũkie bajeti ya Kiambu. Tũkiuga ithuĩ ta ithuĩ EACC tũtigũtua cira ũtarĩ ũra, tũtikũheana anticipatory bail cira ũtarĩ ũratuo. Koguo tũkĩhĩtũkia bajeti ya ĩrĩa yaheanĩtwo na tũkĩongerera ĩngĩ thĩinĩ wa bajeti ya Kiambu ya maĩ na ngirigaca na natural resources. Ithuĩ ta Thĩka nĩ tũraugire mongererwo kuma kwĩ mirioni 400 ikinyio mirioni 800 nĩgetha matwakĩre Athi Dam harĩa Blue Post kana hau Thika Greens, nĩgetha karĩmĩ no yũke ĩitĩrĩre maĩ hau damu, halafu maĩ mahũrwo kuma harĩa Blue Post magakinya Gatuanyaga na Mũgũga, tondũ ithuĩ twĩna thĩna wa maĩ kuga. Public participation ya kũrĩa gwitũ Rari ĩ nĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ mweri 29 na ĩgũkorwo kũrĩa ũguo AIC, handũ hetagwo Kĩrenga. Koguo rĩ, mũndũ wothe umĩte kũrĩa Rari angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũgĩthiĩ public participation ya budget, na tondũ tũtũraga twaragĩrĩria maũndũ macio haha, tũgacoka tũgokaga kũnegena thutha tugage ĩhĩ haha mbeca tũrendaga ciĩkĩrwo haha, ici mbeca tũtirendaga ciĩkĩrwo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩ ũrorete na maitho, ukondoe macho yako yote mawili uangalie, ũthiĩ ũheane mawoni maku, nĩ tondũ we nĩwe ũrĩrutaga mbeca icio cirathiĩ kũgayanwo budget-inĩ ĩyo, na we ongorwo hena mathirĩ ma kũrĩhwo we nowe ũrĩrĩha. Koguo rĩ, rekei tũthiĩ tũthiĩ twĩke public participation ĩyo nĩgetha tũkorwo twĩ involved na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti citũ. Ndiraria tu ũhoro wa Kiambu peke yake, ndĩraria ũhoro wa kaunti ciothe, tondũ nĩ hĩndĩ public participation cirekwo thĩinĩ wa kaunti ciothe, tondũ budget mweri tũrorete nĩ tũgũkorwo tũgĩthomerwo. Twarie ingĩ rĩu. Ahũri a biacara arĩa marĩ na mawĩra barabara-inĩ ya Luthuli gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩ, nĩ matetete gũthararĩrio biacara ciao nĩ mbathi cia kambuni ya Kenya Mpya iria ikuagĩra barabara-inĩ ĩyo. Ahũri biacara aya marauga atĩ mbathi ici nĩ imahingagĩra kĩingĩrĩro kĩa biacara ciao, na magacoka makauga atĩ mbathi ici nĩ inyitanaga na magego, inyitanaga ta magego, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria agũri ao makaremwo nĩ kũingĩra thĩinĩ wa biacara ici kana onao kwaga gwa kũrutĩra mĩrigo. Nakuo mwena wa Umoja, mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩrathararire mũthenya wa ira thutha wa sacco ĩrĩa ĩkuagĩra mwena ũcio kũrũgamia ngari ciao makĩmenereria gũthĩnio nĩ ikundi cia andũ mare, mare, marametia ciringi 200 o ngari o ngari na mbathi cia Kenya Bus iria itarĩ na marũa ma gũkuĩra mwena ũcio. Twambe tũthikĩrĩrie ũhoro ũcio kuma kwĩ Wanjirũ wa Boro mũira twanjĩrĩirie ndereti itũ. Ũyũ nĩ mũrũrũngano wa ahũri biacara barabara-inĩ ya Luthuri gũkũ Nairobi arĩa mahingire mawĩra mao na kuga ciigana nĩ ciigana na kũmũrũrũka barabara-inĩ ĩno makĩmenereria gũtharario kwa mawĩra mao nĩ mũhatĩkano wa mbathi cia Kenya Mpya iria ikuagĩra barabara-inĩ ĩno. Onjoria aya moete ikinya rĩrĩ thutha wa mateta mao kwaga kũiguo kũrĩa mbathi ici irũgamaga rĩingĩrĩro rĩa biacara-inĩ ciao inyitanĩte ta magego na gũcũngĩrĩria agũri ona ahũri biacara aya kwaga gwa kũhĩtũkĩra makĩingĩra biacara-inĩ ciao ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mawĩra mao na njĩra nene. Magatũhingĩra biacara citũ, mahinga biacara tũtirahota kũruta wĩra nĩ ũndũ wao, koguo korwo no maheo handũ hangĩ no wega. Ndũgamano ĩno yumĩrĩte onjoria aya makiuga Kuma rĩrĩa kanjũ yaheanire kĩwanja gĩkĩ gĩa gũkuanĩrwo kũrĩ mbathi ici, ũkoretwo arĩ ũndũ mũritũ kũrĩ o, kũrĩ kũingĩria mĩrigo mawĩra-inĩ mao kana agũri kũhota kũingĩra nduka-inĩ ciao, makiuga mbathi ici nĩ makĩria ma 200 kũrĩa na ndogo iria irutaga matihotaga kũũmĩrĩria amu icingagĩra nginyagia mawĩra-inĩ mao. Mahali tunaambiwa tuende, already kuna vita hapo. Hata ukienda saa hii kuna watu wamewekwa hapo, machokora wako na chupa, gari ikienda hapo wanaipiga. Sasa hii town, wale watu tunaserve hapa town is more than 500,000 wananchi wenye wanatoka Thika Road, na ni watu wengi sana wanategemea hizi gari. Saa hii hatuna mahali pa kubebe. Mwena-inĩ wake, gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko akĩaria arĩ ceceni-inĩ ya K24 augĩte marĩ na mũbango wa kweheria bathi icio cia Kenya Mpya mwena ũcio. Leo kulikuwa na shida kidogo kwa sababu Kenya Mpya tulipotoa hiyo area hapo kona ya Lidhuli, walirudi tena wakaanza kublock maduka ya watu, lakini haraka serikali ya kaunti iliweza kufanya kazi na tukawaonyesha mahali ya kwenda tunapongoja wapi watapelekwa. Ngĩribotera Kameme TV nĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Boro. Aingĩ a ahũri biacara icio nĩ Agĩkũyũ na makoragwo magĩkĩrutĩra wĩra gũkũ Nairobi, na nĩ makoragwo mena thĩna mũingĩ mũno mũno mũno. Na ndĩraria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa makoragwo me kũrĩa makĩhũra biacara ciao harĩa Ruthuri, ona andũ makoragwo me harĩa ũguo njiguagĩra tha mũno, makoragwo harĩa Ronald Ngara ũikũrũkĩte ũguo harĩa mbathi cia 45 cia kũrĩa Gĩthũrai ikoragwo igĩkuĩra. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, haha rĩ, wĩra mũnene kana responsibility ya gũtigĩrĩra atĩ mbathi icio ciothe nĩ ciehera nĩgetha andũ makoragwo makĩhũra biacara ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi rĩ, responsibility ĩyo ĩgũtigĩrwo ũ, na mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo atigĩirwo responsibility ĩyo rĩ, nĩ araruta wĩra wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Reke twaranĩrie rũcinĩ rũrũ. Nyanjĩrĩrie nawe, mũrũ wa Wacira. Mbathi ici, I'm sure nĩ ũingĩrĩte taũni ũkona ũrĩa ithiaga inyitanĩte inyitanĩte inyitanĩte, ona thengia ya maũndũ atĩ ma atĩ mũndũ nĩ arahingĩrĩria ũrĩa ũngĩ biacara rĩ, mbathi icio itigaga ndogo, nĩ ikoragwo ikĩruta ndogo nyingĩ mũno ĩrĩa andũ acio a biacara makoragwo makĩhuhia. Responsibility ĩno, nũ ũrarekia responsibility yake? Wĩigĩrĩrĩki mũnene ũrĩ na thirikari ya county, na ngwĩciria ũguo wagweta ũhoro wa ndogo, onjoria acio ngwĩciria mahũri mao rĩu mahana mũrarĩ, tondũ nĩkĩo makoragwo makĩgucia ndogo ĩyo mahinda kwa mahinda. Ndĩreciria ihinda nĩ ikinyu thirikari ya county ĩkorwo ĩgĩciria ũhoro wa gwetha thitĩnji makĩria nja wa CBD. Ta rĩu haha Globe, ũrona haha he handũ harĩ thitĩnji hau gatagatĩ, yatigire gũtuĩka thitĩnji gũkĩhandwo nyeki. Nyeki ĩyo no ĩkorwo ĩtaratũteithia mũno Nairobi. Nĩ ĩbatiĩ gwĩcirĩrio ũrĩa handũ hau hangĩcokio hatuĩke thitĩnji. Ũngĩthiĩ haha he mũkawa wĩtagwo Kahama, hau thutha he kĩea kĩnene mũno gĩkoragwo gĩkomborithio parking. Koguo nĩ kũhũthĩire rĩngĩ no korwo kĩa mũndũ kĩũmbe. Thirikari ya county, niĩ no njuge ĩkorwo ĩkĩnyitana na ene ciea ta icio, okorwo nĩ kũlease ĩkalease, nĩgetha okorwo nĩ mbathi ta icio gũkerwo ĩretĩkĩrio kũingĩra kana kũrũgama taũni o ĩrĩa yathiĩ kũiga andũ tu. Ici ingĩ cietereire tani yacio igakorwo irĩ na kũndũ nja, igakorwo na kũndũ nja gũtigaine. To icio ndagweta irĩ mũhano, okorwo nĩ Globe, okorwo nĩ ta kĩea kĩu gĩ thutha wa Kahama, kwĩna kũndũ kũngĩ gũtigaine mangĩcũrania kũmwe handũ ho kũrahandwo nyeki gũtuĩke thitĩnji, nĩgetha by far and large tũkorwo nginya nĩtweheria mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa taũni ya Nairobi. Yes. Ndagĩtarĩ. Maũndũ maya mothe marahanĩka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo planning, kwaga mĩbango thĩinĩ wa thirikari nene na thirikari cia county, tondũ tũngĩaga gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo foresight, tũgakorwo tũkĩona hau gabere mathĩna maya tũgũtũra twaragĩrĩria. Tondũ ta rĩu mũciĩ wa Nairobi harĩa ũrĩ nĩ andũ aigana 20 mĩaka 5 mĩthiru, 2013, 2015, tũrorete 2020, tũgakorwo tũrĩ andũ aigana? Bũrũri ũyũ wa Kenya thaa ici tũrĩ andũ 50 million. In the next 10 years tũgũkorwo tũrĩ andũ 65 million. Gũciarana tũraciarana mũno, mbũrũ, reke ngwĩre, andũ rĩu mena kĩo. Maciarĩte biũ. Andũ kwanja mena stress, hau nĩho macokaga na ũgakora andũ maraciarana mũno. Koguo ũngĩrora, andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na planning ability na tũkarora atĩrĩrĩ, harĩa tũrorete nĩ ha Nairobi ĩno, tiga akĩona kĩharo kĩu mũthuri ũyũ arauga haha, haha tiri ũndũ. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthondeka the tram system ĩrĩa ĩrĩũkaga, ũrĩa ũndũ mũndũ arathiĩ akaingĩra handũ okorwo nĩ nyũmba specifically thĩinĩ wa taũni iria cirĩgeragwo nĩ mĩgithi, mũndũ ũrambata ũkoya ũgathiĩ na nĩ indo cirathiĩ na ihenya. Ningĩ ũguo noguo tũngĩteithania tũhote gũkorwo tũkĩnina maũndũ maya marathiĩ na mbere. Otherwise no ndoro tũrakia. Aya nĩ acio marauga mbathi citikae gũka hau, no mariganĩrwo atĩrĩrĩ, onao no marenda andũ acio nĩgetha moke mamagũrĩre. Matige kũriganĩrwo atĩrĩrĩ, Goodwill ya handũ hau ĩkoragwo igoro tondũ gũtuĩkaga nĩ bus stage na customer marehagwo hau tayarĩ tayarĩ. Koguo maũndũ nĩ merĩ, no mũhaka twanjirie gwĩciria ũhoro wa nĩ atĩa tũkũhũra biacara na planning ya infrastructure ya Nairobi ĩgwĩka atĩa, nĩ atĩa wega ta ũrĩa Mwai Kibaki ekire na thirikari yake na andũ arĩa makĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo a meciria mega a plan ya gũtũthondekera super highway. Gũtangĩrĩ super highway ũmũthĩ rĩ, tũngĩ na thĩna ũrĩkũ? Koguo ona Nairobi ĩno rĩ, tũtige kũmĩoya o ũguo, twanjĩrie kuona hau kabere, otherwise thĩna ũrĩa ũgũkorwo kuo rĩ nĩ mũnene makĩria. Chanio. Ah, reke njuge ũndũ ũmwe. Thĩinĩ wa Kenya twĩna twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtangĩkĩrwo na njĩra nyingĩ mũno. Ta rĩu toguo ndagĩtarĩ Stanley arauga, Ministry ya Devolution and Planning thĩinĩ wa ũndũ ta ũcio marĩ ona itemi, tondũ population ĩrongerereka o mũthenya thĩinĩ wa Kenya. Twĩna county government onayo taguo. Ĩ Ministry ya Transport, ĩrĩa ndĩranjuga nyene yathire tondũ ĩciragia ũhoro wa SGR. Haya, andũ aya a ngari ici cia Kenya Mpya, one thing nĩ tũkwenda twĩtĩkĩre atĩ ngari ici cia Kenya Mpya ona mũthiĩre wacio ti mwega. Koguo rĩu ũgĩciria ciĩ thĩinĩ wa CBD nĩ kuga atĩa? Niĩ hakwa ingĩhoya tũtuĩke andũ a kũnyitanĩra na ũthii wa na mbere ũrĩa wagĩrĩire. Ũtongoria wa ngari cia Kenya Mpya wĩtĩkĩre ũtigae kũingĩra thĩinĩ wa CBD, na ti Kenya Mpya ika, mbathi ciothe. Na tondũ tũrĩ tũrakinya haha mĩũgithi ĩno bwana ndagĩtarĩ arauga rĩ, nĩ maheo iharo icio ciĩkuo mathiĩ makarekia andũ kuo, tondũ kwaria ũhoro wa ma, ona thĩ iria developed ndũthiaga ũgakinyio harĩa ũrathiĩ. No rĩu hau nĩ tũkaga mũno tũkarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũguo ndagĩtarĩ arauga Njogu, ũhoro wa trams, na nĩ tũkarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ BRT. Tau BRT twerirwo cikarehwo June ya 2018. No twetereire. Nĩkĩ gĩtũgia? Okay, ta rĩu rĩ, andũ aya mena right ya kuga atĩrĩrĩ, fine, tiga gũka gũpaki haha nja tondũ nĩ ndĩraremwo nĩ kũhũra biacara yakwa, na tondũ ndogo ĩyo ũrĩa ũratiga hau rĩ nĩ ĩra affect ũgima wakwa wa mwĩrĩ. No nake reasoning ya mũndũ ũcio wa matatũ nĩ atĩrĩrĩ, ona mũthii mwenyewe rĩ aroria atĩrĩrĩ, wanjiga mũthurwa rĩ, harĩa tene nĩguo kwerĩtwo atĩ ngari cigĩkinyaga mũthurwa rĩ, na niĩ ndutaga wĩra Globe rĩ, kana niĩ ndutaga wĩra DSM rĩ, ndiuma mũthurwa magũrũ njũke nginyagia DSM, DSM Place. Aha. Na nĩho waigua ngiuga ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa cia ici ikuhĩrĩirie rĩ, niĩ ndauga ĩrĩa ĩkuĩte andũ kana ĩrakua andũ thaa icio nĩ ĩingĩre taũni, no ũguo cietagĩrĩra cikara raini ikahinga mũharandĩ wothe wa nduka ciarĩte raini hau, ũgakora ngari ĩmwe nĩ yeterera nginya mathaa 4. Hau nĩho rĩu tũrauga yaita andũ, okorwo ti ĩrakua next nĩ ĩthiĩ kĩharo kĩu monio kĩrĩa mangĩonio kĩ hakuhĩ meterere kuo. No rĩu ũguo ndagĩtarĩ arauga ũhoro wa mĩgithi ĩkĩrĩ ũhoro long term na mwega, no rĩu thaa ici no tũgĩkombire rĩngĩ na no rĩu ona tũtiĩkomberwo. Bũrũri tũtiagĩrĩirwo gũkomba rĩngĩ. Tũtikomberwo. Mbeca twĩ nacio. In fact, aici arĩa maiyĩte bũrũri ũyũ mbeca account ona matikae gũcokia mbeca icio maiyĩte, moke make indo ici tũrĩ marĩhaga ga tax kanini ta bũrũri. Kanyamũ kanini tondũ nda ciao nĩ nene ĩ, tũkĩmarehe ka something. Mbeca iria ciĩna mũkenya nĩcio nyingĩ mũno. Ona ũhoro wa ũyũ wa fake gold, no Ngai nĩendete bũrũri ũyũ mũno. Kũu kũngĩrehe thĩna mbeca na acio mauga na mbeca cianyu o mũndũ eikarie na ciao, no wone mbeca iria cikoragwo ciĩ nyingĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩa tũtarĩ twahingũra maitho tũcione. Wa address ũhoro wa corruption o ndeto-inĩ ĩyo ya kĩrĩa na ũhoro ũcio tondũ no waũhutia rĩ, ndanera mũthuri ũgwĩtwo Mbũrũ haha tũrĩ o haha atĩrĩrĩ, angĩkorwo ta bũrũri nĩ tũrĩgĩa na umithio na tũhote gũkorwo na asset recovery nĩgetha mbeca ta icio itũteithie maũndũ-inĩ ta macio, no tũkorirwo na time framework ya macira megiĩ ngukumio, atĩ ũmũthĩ ũkorwo no wahingũrĩrwo thitango, tũgakorwo tũĩ in the next 6 months no nginya either gũkorwo na conviction kana acquittal, tũkeherera ũhoro ũcio, nĩgetha okorwo kwĩna conviction tũgakĩmenya ũraiyĩte birioni 2 na iraiyũkio atĩa, na ciaiyũkio nĩ thirikari cikwerekerio ũndũ ũrĩkũ wa gũteithia mũingĩ. Haya, ndĩrenda tũkorwo tũkĩoya thimũ. Namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7. Tũhũrĩre thimũ tũraranĩria tũmenye atĩrĩrĩ, tũngĩteithĩrĩria atĩa andũ arĩa both andũ arĩa marahũra biacara thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi, tondũ o ta ũguo ngwĩrire harĩa kabere nĩ atĩ andũ acio aingĩ mũno mũno makoragwo marĩ a rũrĩrĩ rwitũ, na ona to gũtuĩka andũ a rũrĩrĩ rwitũ, nĩ mũkenya ũrageria kwĩyethera kĩrĩa angĩhota na kwĩrũmĩra harĩa hanini angĩhota. Mũndũ ũcio egũteithĩrĩrio atĩa nĩgetha ahũre biacara yake na thayũ? Na mũndũ wa matatũ nake, tondũ nake no biacara arahũra rĩ, ekũhũra atĩa biacara yake ĩna thayũ? Ategũtinda akĩgiagia akĩgia nginya andũ arĩa marakĩruta nao kana arĩa maragĩikarania nao gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Namba nĩ icio ndakwĩra, hũra thimũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. No twandĩkĩre message thĩinĩ wa Facebook, Kameme TV Kenya, Ndũng'ũ Mbũrũ thĩinĩ wa Facebook, nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria. Plan ici tũtindaga haha tũkiuga chania cia tram, na tũtindaga tũkĩaria ũhoro wa trams, na tũtindaga tũkĩaria ũhoro wa nyamũ ici cia BRT na kĩ na kĩ rĩ, nĩ vision tũtakoragwo nayo ĩkinyanĩire ĩ, nĩ mbeca tũtakoragwo tũkoragwo twĩ nacio citakinyanĩire ĩ, kana nĩ ũtongoria witũ ũtakoragwo wonete mbere? Nyitĩrĩra point yaku, twambe tuoe thimũ. Tũhũrĩre thimũ nĩ tũkuoya. Kameme TV, hello. Mr. Ndung'u. Yes sir. Uri mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno mwanĩki, ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega, ndĩ o mwena ũyũ wa Tetu na Tetu ĩ mwena wa Mũthinga, Nyeri County. Ngagĩcokia ngatho mũno nĩ ũguo tũkĩarahũkire oro wega. Na ndereti igakĩnyita thing'a nginya mwena ũyũ Kameme tũtikeheragĩra. Thank you. Ngeithĩria atongoria acio me hau othe. Ngageithĩka. Ĩ, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ndereti njega ya rũcinĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u, mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u ĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, wa mbere ũhoro ũyũ wa mbathi ici rĩ, niĩ no njuge toguo mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Cira auga, mbathi icio nĩ irekwo ĩmwe ĩingĩre taũni, icio ingĩ nĩ iheo handũ irelax cieterere, tondũ congestion ĩyo yothe ĩroka nĩ ũndũ wa kũbanga raini. Ciatiga kũbanga raini ĩyo rĩ, nĩ magũkĩgirĩrĩria arĩa maragĩgũra na arĩa marendia magĩthiĩ na mbere na wĩra. Andũ hau hatigũkorwo hagĩthiĩ na mbere o mĩena yerĩ. Ngacokia ngatho, ngacoka mũno bata kĩnjuge atĩrĩrĩ, ũyũ ũranyitirwo nĩ ũndũ wa kũgemia ngari yake, reke tũtige gũcagũrwo andũ anini na arĩa anene, tondũ twanona maũndũ mangĩ magĩkĩka na atongoria anene mũno na matinyitagwo. Tindiai thayũ. Tinda wega, tinda wega mwanĩki, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa point ciaku. Tuohe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Halo, Gatheri. Wewe watia mbũrũ. Nĩ kwega mũno Gatheri, gũtirĩ na ũru gũkũ. Gĩthumo kũhana atĩa? Gĩthumo gũtirĩ na ũru, twarahũkire o wega. No kwĩra meme agagĩkamaria gĩkinya 3 tũgĩthiĩ wĩra. Ĩĩ, asante sana, tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Ĩĩ, rĩu niĩ ũrĩa nguga ũhoro wa mbathi icio rĩ. Mbathi itirĩ na thĩna, atwarithia nĩ agũrũki, to kwĩ njĩrĩga gũka kwĩ hĩndĩ ya graduation. Wonage ngari ĩrahũrĩrĩrio na ĩrũgamĩte handũ hamwe, ndogo ĩrĩa ĩraikia. Ũkarigwo korwo no ĩtwarwo na mũtaratara rĩ. Ngwĩciria no marute wega, no marutithanie wĩra wega hatarĩ kũhũrĩrĩria arĩa angĩ ndogo, tondũ wona ngari ĩrũgamĩte handũ hamwe no ĩrahũrĩrĩrio, ĩikagie ndogo kwa tarĩ rĩa makarĩ hau. Mĩtugo nĩ ĩkwenda ĩrorwo ya matereba maingĩ na makanga ta wĩra ũcio mũru. Haya, thengiũ mũno, thengiũ mũno, Gatheri, tinda wega. Haya. No he hĩndĩ tuoranagia kana nĩ kũrĩ koragwo na training, andũ aya othe matereba na makondakta mathiaga hamwe kĩrĩa thukuru ĩmwe nĩ ũndũ ũrĩa matwarithagia ngari. Charles. Yes sir. Ũhoro waku? Timurwe. Saba saba nĩ kwega. Ndaba nĩ kwega. Na nĩ kũhoreru mũno. Thengiũ mũno. Asante sana brother. Rĩu rĩ, ndekereke nyambe ngeithie Chania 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 chania. Na Njogu wa Wachira. Ndageithĩka. Ĩĩ, nĩ asante sana na mũrata ũcio ũngĩ ũrĩ hau. Etagwo Dr. Stanley Karanja. Thengiũ mũno. Ĩĩ, nĩ njoke ndigĩrĩrie na MBS Honorable Ndung'u Mburu. Thank you very much. Asante sana. Rĩu rĩ, andũ acio a Kenya mpya rĩ, reke metherwo handũ hangĩ na kũgĩe na mũbango mũrũmu wĩna vision, tondũ ta rĩu o ũguo tũraiga taũni nĩ ĩraikara, nĩ kũraikara gũkĩongererekaga, na andũ acio korwo nĩ kũrio rĩ, mbathi ĩrĩa ĩrakua na reke mbathi ĩrĩa ĩrakua na reke ĩkorwo rĩngĩ nĩyo ĩrĩa hau, na ĩrĩa ĩraiga rĩ, ĩkaiga handũ, no ĩkorwo ĩkĩiga handũ hangĩ, tondũ ta rĩu rĩ, bwana Mbũrũ rĩ, tũtirĩ ho kũhũrahũra biacara cia ta rĩu county government no ĩrabatara kĩrĩa, no ĩrabatara revenue ya andũ acio a mbathi, na thirikari no na no ĩrabatara revenue ya andũ acio maigĩte mabiacara hau. No reke na ithuĩ tũcayanĩre tũrĩ othe, tondũ ta rĩu rĩ, mbathi ya Kenya mpya he andũ he ũndũ ingiuga nĩ marĩ, sorry to say, na ndirĩ ho gũthũkia Kameme tio, ũyũ nĩ woni wakwa, nĩ marĩ kaũndũ keho gatakoragwo ge kega, tondũ nĩ wonaga nginya barabara mũndũ cia kũingĩra na matharau. Ngeyũria atĩrĩrĩ, ũguo maraiga ũhoro wa kũhũra redio, ũkona maruta gĩtogo kĩrĩa kĩirũ, ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa ma. Rĩ ngari ĩrahũrwo redio, ũkona nĩ aingĩria ndogo nduka-inĩ, ndogo njirũ. Koguo ingiuga andũ acio rĩ, reke metherwo handũ hangĩ, na ĩrĩa ĩrakua na ĩgakua na arĩ ĩmwe yeherete. Ũguo noguo ingiuga, na kũgĩe na mũbango mwega na mũrũmu. Mũtiĩte bwana Mbũrũ. Asante sana. Haya, mũbango ũrĩa wĩho, nĩ thengio mũno Charles, tinda wega. Mũbango ũrĩa wĩho nĩ tũrĩ thoko ĩrĩa ĩkoragwo harĩa Marigiti nĩ ireherio, ndiũ kana nĩ ndiũ kana nĩ mũramenya ũguo. Nĩ ireherio nĩgetha ĩtwarwo mwena wa Kangundo Road, na yatwarwo Kangundo Road hau nĩho harenda gũkorwo hagĩakwo stage. Ũcio nĩguo mũbango ũrĩa wĩho kwa ihinda rĩrĩ. Reke nyambe thome message cigana ũna. G wa Munjuga augĩte atĩrĩrĩ, ahũri biacara aya nĩ mamenye mbathi ici maraingata nĩcio cimarehagĩra customers. Kaunti nĩ ĩgĩe na mĩbango mĩega ya ũkui tondũ matingĩthamia matuka. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, mbathi icio cingĩaga gũkorwo hau andũ acio matingĩona customers, nĩ kuga andũ matingĩingĩra Nairobi. No tũingĩraga. Daniel Jamuhuri akauga atĩrĩrĩ, Kenya nĩ itũ ithuothe, marenda Kenya mpya mathengio mathiĩ kũ, onao mena ciana mararera. World. Paul Gathuo Oscar akauga atĩrĩrĩ, ne kũu nĩ nĩgũ nĩ gũkĩga tondũ mbathi nĩcio cirehaga customers Luthuri kuma mĩena ĩtiganĩte. Their shops cannot be complete without customers from Thika and its environs. Again ngoria atĩrĩrĩ, mbathi icio nocio cirehaga ma customer. Ndung'u wa Mbũrũ wa Ndung'u wa Nyambura Flapper akauga biacara nĩ competition. Akauga reke ithuothe o mũndũ na biacara yake akorwo agĩtĩkĩra ũhoro wĩgiĩ competition. Other transport businessmen can't use SME traders to intimidate others. Gĩthũngũ kĩaga wa Nyambura. Mĩhari wa Zima kijana sauti kubwa, nĩ maranĩrie maiguane tondũ othe nĩ ahũri biacara na gũtirĩ mũndũ atarenda gwetha mũtu. Ehe. James Pastor, James Pastorito nake akauga atĩrĩrĩ, marenda matwarwo kũ, nĩ magĩrĩire kũririkana atĩ aya nĩ aciari aitũ na mena famĩlĩ ciao magĩrĩire gũkorwo magĩthaitĩra. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe hell will open and some of us will not even have time to negotiate. Atĩ kwa ngoma nĩ gũkahingũka mũthenya ũmwe na ithuĩ tũtigakorwo nginya twĩ kũrĩ amwe tũtagakorwo twĩna chance ya kũria haiya kaĩ gwathiĩ atĩa. Mbathi ici rĩ, tondũ andũ marauga mbathi ici nĩcio irehaga ma customer, na nĩ ũhoro wa ma tondũ andũ arĩa maragĩũka Nairobi makĩhũthagĩra mbathi ici kũingĩra thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. No mbathi ici cingĩaga kũingĩra Nairobi rĩ, nĩ kuga Nairobi gũtingĩingĩra andũ. Niĩ wa ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, argument ĩyo tũraria ũhoro wa particular bus service. Ngwĩciria mbathi icio ciaraga raini hau ũguo Ruthuri nĩ mbathi cia Kenya mpya, na nĩ ũhoro wa ma nĩ mbathi cia kuma mwena wa Thika, na Nairobi ti ya andũ a kuma mwena wa Thika Highway aika. Nairobi andũ maumaga mĩena na mĩena, magĩũka biacara ngũrani Nairobi. Koguo tũtige gũ specify taguo arĩ mbathi fulani atĩ nĩcio cirehaga biacara ya Nairobi. Reke tũgerie gũthondeka njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kuona ũndũ ũyũ nĩ ũrateithĩka, tondũ niĩ nĩ njũĩ he mũndũ ũngĩkorwo agĩũka onake kũgũra indo hau na indo bulk thĩinĩ wa nduka ĩyo ĩ hau Ruthuri kana harĩa ĩhingĩrĩirio, na wage parking na wage parking, na ũrigwo indo icio ũgũthiĩ kũgũra ũgũkua atĩa, na koguo ndũkũingĩra nduka ĩyo tondũ ũgũgĩkua indo atĩa, ũkumĩra kũrĩa hena mbathi kĩ, hena mbathi ĩpakĩte hau. Ũhoro ũyũ wa mbathi kana wa ngari kũpakagi mbere ya biacara cia andũ arĩa angĩ, ona to Nairobi gwika, ona woka taũni ici nene ta Thika, ũrathiĩ ũgakora street ng'ima ĩpakĩtwo Nissans kana street ng'ima ĩpakĩtwo tuktuks. Ũkĩenda kũingĩra supermarket ndũngĩingĩra, koguo mũndũ ũcio wa supermarket nĩ mũhingĩrie biacara, harĩ ũhoro wa ma, onake nĩwe arakĩrĩha revenue. Ũkĩenda kũingĩra chemist na wĩna mũrwaru ndũngĩingĩra tondũ ndũrĩ na parking ya gũpaki ũingĩre. Koguo ũhoro wa ma nĩ atĩ ngari ciothe cia public service nĩ iheo designated areas kũrĩa cirĩrekagia andũ. Mũndũ arekio akamenya ũrĩa egũthiĩ harĩa hangĩ egũthiaga. Na nĩ ndagweta ndauga ona developed world, ona magavana ona mbunge mathiaga na mũgithi, ũkarekio radio station, ũkamenya ũrĩa kuma radio station ũthiĩ mbunge yaku. Onjoria the thoko-inĩ ya wakulima gũkũ Nairobi nĩyo twendete gwĩta marigiti, nĩ mahinyĩrĩirie atĩ matigũthamĩra thoko-inĩ njerũ ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ya Kangundo, ona thengia wa waki wa thoko ĩno gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. Onjoria aya maugĩte atĩrĩrĩ, biacara yao nĩ ĩgũtharara kuona atĩ aingĩ a agũri ao matingĩhota gũkinya na kũu, na ningĩ makauga atĩ kũrĩ na ũhotekeku thoko ĩno yahota kũgaĩrwo andũ angĩ. Wainaina wa Kĩariĩ nĩ aracerete thoko-inĩ ĩyo na aratũharĩrĩria riboti ĩno kamũira tũmĩarĩrĩirie. Era. Era. Thoko ya Wakulima gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ĩmwe ya thoko iria irĩ ngumo gũkũ bũrũri-inĩ kuona ĩkoragwo ĩgĩtungatĩra namba nene ya andũ. Mũbango wa thirikari ya kaunti gũthamĩria thoko ĩno mwena wa Kangundo Road ũgĩtũngia ũregani mũnene nĩ endia aya arĩa rĩu marakaya thoko ĩno ĩrĩ kũraya mũno na taũni makiuga nĩ makungirio waramu merĩirwo gwakĩrwo thoko ya Mũthurwa. Kĩo ithuĩ ibandĩ nĩ twerirwo atĩ nĩ tũgũthiĩ Mũthurwa, atĩ nĩ tũgwakĩrwo kũu. How comes ningĩ tũrerwo atĩ ningĩ nĩ tũgũthiĩ Catex? Ingĩhota gũthiĩ thoko ĩyo tondũ ĩyo nĩ kaunti ĩngĩ. Na kuona atĩ agũri ao maumaga mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, endia aya marĩ na kĩeha makiuga biacara ciao ciahota gũcoka thĩ kuona namba nene ya agũri moĩ thoko ya Wakulima amu nĩkuo magũraga indo nyingĩ iria macokaga gũthiĩ kwendia. Haha tũroka tũgathũkũma ciringi 203 macoke matũthamie ĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩha bĩa gũthiaga na kũu. Na kuona atĩ thoko ĩno njerũ yakĩtwo barabara-inĩ ya Kangundo na ĩkarigicĩrio nĩ matũũra ma Kariobangi, Dandora na Umoja, endia aya marigiti makauga atĩ mĩeke thoko-inĩ ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ mĩnini, ũndũ ũrĩa rĩu ũronekana nĩ ũgũtumũra ngũĩ gũkũ nao aikari arĩa marigainie na thoko ĩno njerũ magĩkinyĩrĩria atĩ onao no nginyagia maheo kanya ka mbere thoko-inĩ ĩno. Hatingĩtuĩka hena kĩguni tũngĩthamio tondũ thĩinĩ wa ĩratwarwo Catex kũu rĩ, Kangundo Road rĩ, ĩrĩ ona andũ kũu mangĩhota already mamĩoete already nĩ njoe. Rĩu koguo how comes tũngiuma Starehe tũtwarwo kũndũ kũngĩ kwene na kũrĩ ona andũ. Andũ acio no mareciria thoko nĩyo marakĩrwo rĩu gũcoke kumio andũ Nairobi matwarwo Kangundo Road. Nĩ ndona ta gũkorwo nginya na mbara igũkorwo kuo tondũ andũ acio mareciria thoko nĩyo marakĩrwo gũcoke ningĩ makue andũ angĩ matware kũndũ kũu. Community yenye ina reside within any area yenye project inajengwa, hao ndio wanafaa kuwa first beneficiaries wa hiyo project. No kũringana na atongoria a endia thoko-inĩ ya Wakulima arĩa maririe na ithuĩ na njĩra ya thiri nĩ maugĩte atĩ matiakuruhanirio hĩndĩ ya itua rĩrĩ. Ona thengia wa waki wa thoko ĩno gũkorwo ũkĩrĩkia ihinda inini rĩũkĩte, rĩu kĩũria nĩ kũrĩ endia thoko-inĩ ya Marigiti arĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩthamĩra thoko-inĩ ĩno, arĩa rĩu mathiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria matigũkorwo magĩthamĩra mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Idea ya thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ toguo ngũkwĩrĩte harĩa kabere nĩ thamie thoko ya Marigiti harĩa ĩkoragwo harĩa Wakulima nĩgetha hakwo stage hau na stage ĩyo nĩgetha ĩkorwo ĩkĩnyitithanio ĩtuĩke stage ĩmwe nene kuma hau ũguo kuma hau ũguo Marigiti hakwo bara ĩnyitithanio na kĩndũ gĩgwĩtwo Mũthurwa ĩthiĩ yumĩrĩte ũguo nginya City Stadium. Ũcio nĩguo mũbango ũrĩa thirikari ya kaunti na thirikari nene cibangĩte nĩguo hau thigithigi ĩrĩa ĩkoragwo ĩ hau ũguo Haile Selassie Avenue ĩkorwo ĩkĩeherio. No haha rĩ he mũthuri wĩ hau oka na point auga atĩrĩrĩ atĩ beneficiary wa mbere kana mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo akĩgunĩka wa mbere nĩ mũndũ ũrĩa ũraikara hau hakuhĩ na project ĩyo. No nao andũ a Marigiti marauga nĩo magĩrĩirwo gũkorwo marĩ a mbere gũkorwo makĩheo thoko ĩyo nĩ tondũ ĩguo nĩguo kũrongoreirio. No wĩ right haha Chania njanjĩrĩrie na ndagĩtarĩ. Who is right? Nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hau ũguo hakuhĩ kana nĩ andũ aya marathamio kuma Marigiti matwarwo harĩa, no wagĩrĩirwo gũkorwo akĩheo priority? Nĩ ndeithagia andũ kĩndũ gĩtagwo meciria mindset na kũrora customer wake nũ. Ũteithagia andũ gwĩciria? Ĩĩ gwĩciria tondũ hau nao county government he kĩndũ kĩmwe ĩtareciria. Ngari ici ciũkaga Nairobi nyingĩ rĩ, one of the contributing factor nĩ thoko ĩyo nĩkĩo ciũkaga nyingĩ. Rĩu nĩ wakĩamba gũthamia mathoko mothe Nairobi ũtware Kangundo Road, bathi ici ũrenda gũcinengera kana stage ici ũrenda kwaramia rĩ nĩ cia tondũ one of the contributing factor no mwaka thĩinĩ wa biacara andũ makĩyũragia kĩũria kĩmwe very important, why is the business in existence, why do you exist? Rĩu rĩ the reason why ona bathi icio ciũkaga kũng'ang'ana Nairobi ĩno na ndũngĩaga hau jam ĩkoragwo ĩ hau all the time nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩkoragwo the billions of the money that are minted around that place. Thoko ĩyo nĩyo ĩbindaga Nairobi City CBD mĩkawa ĩno yothe andũ marĩaga na mũndũ akae kũ underrate Nairobi. Nairobi ĩkoragwo na 5 million people during the day. Koguo county government yeciria rĩu yambe yeherie ĩkona andũ a thoko aya rĩu nĩo gĩko. That is the economy. Na andũ acio no mwaka marĩrio na mena point njega mũno marauga atĩrĩrĩ matwarwo kũndũ matoĩ wamacenjie nĩkĩ. Thĩinĩ wa biacara he nyamũ twĩtaga 4Ps. Nĩ gũkoragwo na product kana service, nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo price, ona bei ciao cigũcenjia mathi biacara ĩthũke. Arabu gwĩ kĩndũ gĩtagwo place. Place harĩa mũndũ arĩ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno. Koguo thoko ya wa kilimo Wakulima market ĩkweherio hau ĩyo ti Wakulima rĩngĩ, nĩ ũkuona nginya supplies cigũkorwo na thĩna, tondũ no mwaka ũrore mwena wa supply chain na ũrore mwena wa distribution to the customer. Hau nĩho hagũkorwo hena thigithigi. County government nĩ ambe ĩcirie atĩrĩrĩ, okorwo Nairobi nĩenda kũmĩara mĩhia rĩ, nĩ thiga study model, na tondũ no magĩthiaga rĩ, mathiĩ kũndũ ta kũndũ gwĩtagwo Guangzhou. Okorwo nĩ ũrenda ũhoro wa electronics, ciothe cikoragwo ciĩ area ĩmwe. Koguo okorwo in the 17 sub counties cia Nairobi, thirikari ya Nairobi yagĩrĩire kũmenyaga nĩ sub county ĩrĩkũ tũgwĩkĩra, nĩ ĩrĩkũ nĩ thoko ya makuo ĩkoragwo kuo, na transport system ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ complete by the year 2060 ĩkorwo ĩthondeketwo kĩo. No thaa ici haha no gũkia marakia ndoro. Andũ acio no ndĩmere kwanja matige kuma hau, au akĩrwo mathũkũmaga kana matũmĩre andũ acio na thirikari matũmĩre kĩndũ gĩtagwo do nothing strategy. Waremwo gwĩciria, tiga gwĩciria, na Ngai nĩ agũgũteithia, tondũ he kĩndũ twĩtaga constant thĩinĩ wa maica, tondũ tiwe werehire bũrũri-inĩ. Tania. Ndagĩtarĩ nĩ atuĩka ndagĩtarĩ na njĩra ĩngĩ. Ngwenda kuga ũhoro wa Kulima market, ta thirikari ya county government ya Nairobi magĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũrĩa mekũmĩ make a modern market o hau ĩrĩ, o space-inĩ ĩyo ĩrĩ, mamĩ make modern market, tondũ customer wa Wakulima market matithiĩ kũmũkora Kangundo Road mbũrũ. Magerie kũ expand thoko ĩyo, kũmĩ modernize, angĩkorwo nĩ marona tarĩ thoko njagĩrĩru hau ĩrĩ, mamĩ make modern market. O toguo ĩtagwo Marigi, no Marigiti by No the way. Marigiti, eh. O toguo ĩtagwo Marigiti rĩ, mamĩ make modern, mamĩ modernize ihane ta ĩ thĩinĩ wa taũni, tondũ mena resources, nĩgetha matige kũmĩona ta kĩndũ gĩtagĩrĩire. Tondũ services ĩrĩa ĩracabu andũ a gũkũ Nairobi, ta rĩu ndũngĩtio kĩndũ nĩ mũkawa wĩ haha, tuge ta ũyũ wĩ haha thutha witũ, wĩ Kangundo Road, ũhote gũkinyia kĩndũ kĩu na mathaa marĩa magĩrĩire, na ningĩ wanjie gũ charge toguo tũrauga charges cia kĩ cia Kangundo Road gũka haha, unlike rĩrĩa wĩ harĩa ũngĩhota gũteng'eria andũ arĩa nao marauma ng'ondo ici ingĩ ta Thĩka na Kiambu na Murang'a na Naivasha na haha makĩrehe indo ciao. Ah, convenience ya haha no njega, na ningĩ gũcenjia andũ transition, kũharĩrĩria andũ transition thĩinĩ wa nĩgetha metĩkĩre change ĩyo ũramera, ti kĩndũ gĩa kũmokĩrĩra mũthenya ũmwe kũmera ũkĩrai mũthiĩ. Thirdly, o toguo acio angĩ mara-argue, don't forget mũkenya ũmũthĩ no arathiĩ akĩũhĩgaga, nĩ aramenya ũhoro wa devolution. Na nĩkĩo ũraigua ũmwe hau mwaria akiuga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩathondekwo ĩ, kĩambe kĩheo arĩa marĩa me kũrĩa gĩathonde kũrĩa gĩathondekwo, tondũ nĩ mara understand services na development ĩtwarĩrwo kĩwanjikũ wa handũ harĩkũ, wa handũ hau. Koguo nĩ ngũria county government ya Kiambu, andũ Nairobi. Sorry, yes. Ya Nairobi, nĩ tũtige kwagagia andũ, mara nĩ Nyamakĩma, mara nĩ Wakulima, mara nĩ Ngurogoni, na nĩ tũkũrĩra naku. Njogu. Ndirĩ ndataũkwo wega nĩkĩ gĩtũmaga gũtuĩke hagĩa ũndũ mũgeni ũrabatara gwĩkwo kana mwerũ ũrabatara gwĩkwo na ũgũcũngĩrĩria gũthamio kwa andũ. Mũndũ ũrĩa ũroragwo mũno kana ũteng'agĩrĩrwo nĩ ũrĩa hihi ũroneka tarĩ harĩa thĩ, na no nĩ ndĩkĩũĩ nĩ gũkĩragwo runagĩra harĩa hahũthũ. Harĩa hahũthũ. Ndirona handũ hau tagũkorwo na he haiganu gũtuĩka thitĩnji gũthamia thoko ya Marigiti. Ĩnyitithanĩtio ũguo nginya mũthurwa o kũu City Stadium ndĩkũigana gũtuĩka stage ĩngĩthamĩrwo nĩ matatũ ciothe iria ciũkaga Nairobi. No mũno, na marauga mathondeke anga ĩrĩ bara. Ĩĩ, hena bara ĩrathondekwo. He bara. Bara ĩrathondekwo. Hena bara ya koguo ngoroba. Koguo eventually ti thitĩnji, ti thitĩnji per se. Gũthamia thoko ĩyo ndirĩ ndirona ta kũiganu mũno makĩria, na ona gũtuĩka nĩ ndaigua gĩthomo kĩgeni haha na ndagĩtarĩ ndiroĩ atĩ doing nothing is a strategy, can be a strategy also. Ona kwaga kwaria. No ũguo ndĩrauga kana tũkoretwo tũkiuga kwĩna mĩgũnda mĩingĩ na ciea nyingĩ mũno ũtamenyaga cigĩtwo mũhohio igekwo atĩa nacio ithiũrũrũkĩirie Nairobi, tondũ ona ũngĩthiĩ na kũrĩa rĩũĩ kwĩna kũndũ kũingĩ mũno. Kwambe kũhũthĩrwo kũndũ kũu tũmenye kana gũkorwo gũkĩmenyeka nĩ alternative ĩngĩ yaga, tondũ haha kwambia gũthigitha mwonjoria ũyũ mũnini wĩna maũndũ maingĩ mũno wacenjia. O ta ũguo ndagĩtarĩ auga, nginya ũhoro wa pricing nĩ ĩgũcenjia, ũkore kĩndũ arendagia 1000 rĩu no akĩendirie 700 tondũ kũrĩa kana 600, tondũ ona gũtirathio, na ũndũ ũcio gũthiĩ ũguo ũhutie nginya mũrĩmi wa kũrĩa indo icio irauma. Koguo nĩ tũrabatara na gũkorwo na njĩra nyandandũku ya kũrora maũndũ na ningĩ ona gũkuruhania mũndũ ũrĩa ũrahutio. Na nĩ kũgerera public participation ta ĩno ũkũgwetaga ya kwanyu Kĩrenga, ĩgakorwo Kĩrenga. Na ngwĩre kana ngwete public participation ici andũ maraga gwĩkinyia, maraga kumĩra nĩ gũkorwo mokaga kwĩrwo tũrenda gwĩka ũũ na mbia cigana ũna, ũrona atĩa? Matiũkaga kũrio we wĩ haha rĩ, ũrona haha haku tũngĩenda ũngĩenda wĩkĩrwo kĩ? That's the big problem. Tuoe thimũ. Haya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ. Kĩũria gĩakwa kĩrĩa ndĩrenda mũikare mũgĩthugundaga nĩ atĩrĩrĩ, fine, ĩyo nĩyo idea ĩmwe, no kũringana na ũrĩa kũronekana rĩ, no marĩthamio anyway. Na nũ wĩna right ya gũkorwo akĩnengerwo handũ harĩa? Nĩ mũndũ ũrĩa ũrarutwo Wakulima market kana nĩ mũndũ ũrĩa ũrigicĩirie harĩa ũguo Kangundo Road? Reke twambe tuoe thimũ. Kameme TV, hello. Ndũgũ tũkumie Jesu Kristo rũcinĩ. Tũmũkumie mũno kijana msafi, ũhoro waku? Wakwa ti mũru, Kĩrĩnyaga twĩna thayũ ĩ. Asante. No gweterera customer moke na gweterera Ngai. Ngwendaga kuga atĩrĩ, ngetheria atongoria acu nĩ andũ a bata Ndũng'ũ. Twagaithĩka. Mambĩrĩrĩtie na cani tondũ nĩ mararia maũndũ ma bata na nĩ mararĩrĩria bũrũri. Twagaithĩka. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Ndũng'ũ ngĩroria na rengo ĩngĩ. Niĩ no njugire atĩrĩrĩ, ũngĩ ithuĩ ene kana twĩ mũingĩ tũngĩrega maendeleo moke, na no kinya maendeleo moke rĩ, no kinya gũke kũthamia andũ nigetha maendeleo moke. Tondũ ũngĩroria andũ acu kũringana na bũrĩa kaũntĩ ĩrarĩrĩria rĩ, kana thirikari bũrĩa ĩrarĩrĩria rĩ, nĩ kũthamia andũ nĩgetha ĩthondeke makĩria ya bũrĩa kũbatiĩ. Rĩu ngwendaga kuga kũrwa thirikari ya kaũntĩ no ĩbote gũtara andũ aya netare arĩa ma mwena ũrĩa wa mũthuru nĩgetha mone andũ arĩa no meganĩre thoko-inĩ ĩyo, nĩgetha andũ acu mothe makorwo nĩ mara benefit mĩena ĩyo yerĩ. Tondũ warĩrĩ ũngĩroria ta rĩu mũndũ ũrĩa arakorwo kũrĩa nĩ wabatiĩ kwambĩrĩria ti ũrĩa ararutwo aba, tondũ ta rĩu ndũngĩũka ũndamie aba wambe ũnyengutie bathondekwe bambe baretwo mũndũ ũngĩ nĩ ninya mbatiĩ kwamba gũcoka. Koguo nake ũrĩa arengutwo kũrĩa onake arona kĩboto gĩake. Koguo andũ acu kĩrĩa kĩbatiĩ Ndũng'ũ rĩ, nĩ andũ acu marorue andũ aya no meganĩre bandũ bamwe me mothe. Aya. Ngai kamwe me netũre mĩaka ngiri Ndũng'ũ. Thank you mũno kijana msafi, tinda wega. Kameme TV, hello. Wacira? Ĩĩ. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Mambatha no kwega? Ĩĩ, Mombatha kwagĩrĩte mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, no mbura nyingĩ. Reke yure. Ĩĩ. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ bwana Wacira? Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Madam Tania rĩ. Nĩ atige kwaria ũhoro wa mbathi icio ciroka ciroka Nairobi. Tondũ ena ngari nini rĩ. Nĩ araga handũ ha gũpaki ngari. Ĩĩ. Na rĩu ithuĩ tũtarĩ na ngari rĩ. Ĩĩ. Twaigwo kũraihu rĩ. Ĩĩ. Okay. Na ta rĩngĩ nĩ ndoka kuma Mombatha. Ĩĩ. Nĩ ndaigua nĩ ndĩrenda gũthiĩ Thika. Ĩĩ. Ndĩna mwana. Ĩĩ. Ndĩna mũtumia. Ngũthiĩ gwetha ngari oko. Aya, wa kerĩ, andũ aya matuka rĩ, marauga atĩ nĩ maratongererio ndogo rĩ, na niĩ ndaigwo harĩa rĩ, nĩ niĩ ngũka kũgũra kirĩti, nĩ niĩ ngũka kũgũra indo iria ta rĩngĩ ngũgũra nduka-inĩ. Matige gũkorwo atĩ nĩ maratinia kĩhonge na nĩkĩo maikarĩire. Ngana gũtema mũtĩ tondũ nĩ ũrarehe kĩrĩa, nĩ ũrarehe gĩko na nĩguo kwandĩkĩte mũtĩ ũcio. Ĩĩ. Macio nĩmo mawoni makwa. Tinda wega Wacira, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa mawoni maku. Ake, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ inyuĩ tindai wega. Wetaguo, tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Ngarana. Halo. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno Ngarana. Ĩĩ. Ĩĩ, ndahũra kuma Gĩthũngũri. Gĩthũngũri no kwega? Gĩthũngũri nĩ kwega na mbura nyingĩ. Nĩ kĩa Mũrang'a kana nĩ kĩa Wairera? Kĩa Wairera. Ah, asante. Ndĩrenda kũgeithia atongoria acio ĩ. Twagaithĩka. Na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa mĩario yao. Ĩĩ. No kĩũria kĩrĩa ndĩroria atĩrĩ, ndĩrona tarĩ andũ maceraceraga kuma mabũrũri ma na nja. Hihi kwĩ mabũrũri marĩa mangĩ mathiaga magakora kwĩna thoko nene ta gĩko ta Marigiti taũni thĩinĩ. Tondũ ona taũni ĩyo na handũ hau kũgera mũndũ athiaga ahingĩte ndirica nĩ kũguthwo thimũ. Rĩu koguo eherete nĩ ũndũ mwega tondũ ona andũ acio mena mĩkawa no mahote kũgĩra andũ ona no maingĩre gũkũ gwitũ Gĩthũngũri no tũkene. Ĩĩ. Thoko nĩ yehere taũni thĩinĩ. Ĩĩ. Congestion yehere barabara-inĩ ya ĩyo ya kwambata ũguo nĩgetha tũgĩthiaga tũthiaga na thĩna mũno. Koguo makari macio mothe nĩ meherio taũni thĩinĩ. Haya. Tondũ ona tene na rĩrĩa Nairobi yakagwo tigwĩciria nĩ kwarĩ na ngari icio na no twathiaga. Ĩĩ. Koguo niĩ ingĩhoya yehere na korwo ti ũmũthĩ yehere oro rĩu. Ĩĩ. Thengiũ mũno mũrathimwo. Nĩ thengiũ mũno Ndung'u, nawe rathimwo mũno no tinde wega. Thank you. Haya, tuthome message cigana ona iria tumite kuria Facebook na Twitter na kuria kungi guothe. Na nguririkania atiriri, turariria uhoro wigie rights cia andu. Hena right ya mundu wa kuhura biacara o kuria angikorwo ari, no nacio right ciaku ithirĩire haria right cia mundu uria ungi cianjĩrĩirie. Bro Bruno, Bro Bruno atũire kũ? No no njugire mabatiĩ gũthamio othe othe hamwe, no ti amwe na amwe, tondu mangĩthamio othe hamwe nĩ hekuonekana hena waragania, no gũtirĩ onjoria mekuga nĩ maingatwo. Jimo HK Hudson akauga atĩrĩrĩ, people should accept change because sometimes change is good. In fact, muthungu augire change is as good as rest. Kennedy the Beast akauga atĩrĩrĩ, Kenya is full of ignorance, Bwana Mburu. Government has investigated, huwezi ambiwa uhame bila sababu. Wahame Kenya ijipange. Ai, kwani iko nini? Change hinya muno andu ni mathame. Change, transition yo thina. No ndoria atĩrĩrĩ nĩgetha tũrĩkie ndereti ĩno. No wĩna right nene gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Nĩ mũndũ ũrĩa ũrathamio Wakulima Market kana nĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa project ĩrakwo ndagĩtarĩ? Hothe mena right tondu wa rĩrĩ, ũyũ wamũruta gũkũ wamũtwara kũrĩa, wamũtwara ithamĩrio, na nĩrĩo wamwĩra nĩrĩo rĩ kũu. Na nicio nicio mbara iria cikoragwo nginya cia Israel nginya ũmũthĩ, na nĩ ũrĩa ciandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ. Ici citandĩkĩtwo na rĩu ũrenda kũmũruta haha na mbunge, ndiũĩ mbunge mathire kũ, tondũ haha ĩra affect a mbunge rĩ a Nairobi na Kieleweke, mathire Tangatanga na Kieleweke, tondũ atĩrĩ mũmbunge wa Starehe rĩ, Jaguar agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ hau. Alafu mũmbunge wa Kangundo Road no nĩ Gakuya, nĩ Embakasi West, no nĩ Gakuya kana nĩ Masi. Haya, magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, makorwo acio nĩo kwanja wagĩrĩire gwĩta haha rĩu moke macirie atĩrĩrĩ, ithuĩ tondũ tũrathamia thoko, tondũ ĩrathamio gwaku werĩ na andũ acio othe marathama mathiĩ kũ, nawe ũratwarwo gwaku rĩ, we ndũrĩ na andũ arĩa makoya thoko ĩyo, andũ acio nĩo nĩ ngũriganĩirwo nĩ rĩtwa rĩake, etagwo Mheshimiwa Theuri. Mheshimiwa Theuri rĩu acio rĩ, Mheshimiwa Theuri na Jaguar nĩ mbeũ njĩthĩ igĩrĩ acio ũmete haha erĩ na kĩrĩa na waziri wa trade wa county moke haha nĩgetha mahote gũtarĩria andũ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. No ningĩ thaa ingĩ nĩ ndakwĩra he strategy ĩyo ĩtagwo thĩinĩ wa multiple linear regression, he kĩndũ twĩtaga ũkĩhũra ithabu he kĩndũ twĩtaga is equal a plus, ĩyo ĩtagwo constant. Ona ũngĩaga gwĩka atĩa, Ngai nĩwe ũĩ. Koguo andũ matikae kũgĩa na hahu mũno. Ngai nĩekũmenya. Ngai nĩ mwega tondũ o mũndũ nĩ arenda, na handũ ũngĩkaga gĩko hatirĩ mbia, handũ hangĩkaga gĩko hatirĩ mbia, hatirĩ kĩndũ, hatirĩ kĩndũ. Ũngĩona andũ handũ mararũira hau ũmenye hau hena kaũndũ. Koguo ona Njogu nĩ wĩna right nene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Niĩ ingiuga mũthamio nĩwe wĩna kĩhoto kĩnene. Andũ a Kangundo Road okorwo ndũrarĩ mwana biacara, ndũrarĩ wa kwendia thoko ndũkaheo. Ndũgakorwo ndũrarĩ wa kwendia thoko ndũkaheo. No okorwo ũrarĩ wa kwendia thoko na nĩ ũrenda rĩ, no mabange like 20 to 30% iheo onjoria nini arĩa mena kũu angĩkorwo nĩ marenda, no matigũkĩringĩrĩrio okorwo matikwendaga. Andũ arĩa mabatiĩ gwĩkĩrĩrwo kipaumbele nĩ aya mathami, tondũ mũndũ arĩ established harĩa ararĩ na nĩ erwo no nginya ũgĩthame. Yes. That is very true. The primary priority nĩ arĩa marathamio, no ningĩ the locals yo nao nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo priority ya in percentage. Atĩ thoko ĩno nĩ tũrakire haha, no tũrakire tũhote gũthamĩria andũ a kuma kũna kũrehe haha. Koguo inyuĩ ta aikari a gũkũ rĩ, tũkũmũhe percentage igana ũndũ mũna. Na ũcio nĩ ũndũ ũra need leadership, toguo tũrauga ambunge ona MCA a locals hau na stakeholders a matũra macio, nĩgetha tũtikagĩe na ngucanio. Koguo ũndũ wothe nĩguo ndĩrauga ũhoro wa transition na thama nĩ nditũ, andũ nĩ makoragwo na consensus na communication, na andũ magatuĩka prepared na ũndũ ũrĩa ũrekĩka. Tondũ nĩkĩo haro ici ciumaga, tondũ tũti prepareaga andũ aitũ ũndũ-inĩ ũrĩa ũroka. Tũmokagĩrĩra o rĩmwe ta matana hakiri, ta metena ngoro, ta matena maũndũ mao, ũkĩra itũ uga ũũ. No mĩcemanio nĩ ĩcemanio, forums nĩ ciĩkwo, andũ nĩ maheo civic education, nĩ matuĩke empowered atĩ no nginya twehere haha tondũ taũni nĩ ĩrakũra, ĩno nĩ Nairobi, nĩ capital city ya bũrũri. Maũndũ ta macio tũtikanoge kwarĩria andũ aitũ. Comment ya mũthia, Njogu, tũthiĩ tũrĩkĩtie. Tukirora maundu macio mothe maingi twarora na makiria maria marahutia mwananchi wa kawaida, nĩ heyumĩria ũhoro wa gũkorwo aingĩ matakuruhanĩtio mũno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũka nĩ ũhoro ũyũ tũreta thikũ ici public participation. Na nĩguo ndakorwo ngĩgweta gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma thikũ ici muone andũ matekwĩyumĩria hĩndĩ ya public participation nĩ gũkorwo kaingĩ matiroka kũrio nĩ mathĩna marĩkũ mwĩnamo na mũngĩenda twĩke atĩa. Kaingĩ maroka kwĩrwo tũreciria kũgũra kĩna na mbeca cigana ũna, ĩ nĩũrona irĩ njiganu, nĩũrona irĩ njega. Macio nĩmo ma mathĩna marĩa twĩnamo, na angĩkorwo nĩ tũkwenda gũ-solve mũno makĩria maũndũ marĩa marahutia mwananchi wa kawaida, nĩ tũgerie gũkorwo tũkĩmũkuruhania tondũ onake ena idea. Ngwendere kiumia kĩega mwĩroreri wa Kameme TV. Asante ndagĩtarĩ. Thank you mũno, nĩ mũno kũiga thĩinĩ wa mahoya ma mwathani, tondũ ona public participation ĩyo thaa ici nĩ ituĩkĩte na kĩndũ gĩtagwo cartels. Ũgakora document cia public participation kĩwatho nĩ cirathondekwo nĩ atongoria arĩa aungumania, nĩgetha ũgakora by the time ta rĩu ũguo twari ũhoro wa thoko, andũ acio mauma hau TV-inĩ marauga matikuruhanĩtio na matiĩrĩtwo ũrĩa kũrathiĩ na mbere, no ũngĩthiĩ kũrĩa obici-inĩ ũgũkora documents na nĩ kwarĩ na andũ ma cartel fulani mathire magĩcemania na ũhoro ũcio ũkĩ-approve. So by law ũgũkora andũ acio magakorwo magĩkorwo nĩ maũndũ na merwo nĩ mwa participatire na gũtiagĩrĩire ũguo. Nĩ tũkwenda tũthiĩ mũno na nĩ ngwenda kwaria kaũndũ kamwe ũhoro wa public participation mbũrũ gwĩ kĩrathi kĩa andũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na thĩinĩ wa thĩ metagwo the middle class. Ta rĩu ũmũthĩ wauga kwanyu rari kwĩna kĩndũ gĩtagwo public participation, no we wĩ gũkũ wĩra we nĩ ũgũthiĩ ndũgũthiĩ. Koguo rĩ, nĩ tũkwenda twanjĩrie gwĩciria atĩrĩrĩ, public participation ĩrĩkagwo rĩ, ĩrĩkagwo mathaa marĩkũ, nĩgetha andũ othe makoragwo magĩkorwo Magĩkuruhanio. Ĩĩ, tondũ kwĩna cartel ya public participation nyonete nginya na kũrĩa gwitũ mũciĩ wa Naikuru, ũgakora atĩ public participation gũkoragwo na gĩkurubu gĩkoragwo kĩho, gĩkoragwo kĩhana ta NGO ya public participation. We wamenda we mahũrĩre thimũ nĩ magũka andũ 100 moke ũmanengere kĩrĩa ũramanengera, mauge kĩo na mbica cihũrwo. Maugĩrĩrie, maugĩrĩrie. Maugĩrĩrie kĩ gĩathiĩ na rĩu inyuĩ ene kũu mũkoria atĩrĩrĩ, ĩ haha rĩ gwathire Hau atĩa? hathiĩ atĩa? Mwathi mũrio mwagĩkire public participation o ũtagĩũkire. Maria in favor ya proposal. Andũ arĩa me favor ya proposal na makagũrĩrwo kĩrĩa magagũrĩrwo na ũhoro ũcio ũgathiĩ na ũhoro ũcio nĩguo ũrathiĩ around the country, ũgakora hau kĩrĩa ngucanio icio nĩcio cirarehe thĩna. No nĩ tũkwenda twĩcirie atĩrĩrĩ, nginya ona ũtongoria-inĩ rĩ, public participation rĩ nĩ ĩkwenda gũthio nginya online, nĩ ĩkwenda gũthio nginya ĩkwenda gũthio nginya Ũcio nĩ online wa ma. Nĩgetha yekĩrwo hau, tondũ twĩ digital country, okorwo twĩna nginya huduma number rĩ, koguo nĩ gũkwenda nginya public participation ĩka advertise ĩkerwo rĩu mũkũronge haha nĩ website ya kũndũ kũna ĩno nĩyo ĩgwĩka ũguo. Ĩona kana Facebook. Kana Facebook. Mateta mothe magoka magekwo kĩndũ gĩtagwo thematic analysis, makoneka ũrĩa mahana, kaũndũ kau gagathiĩ nĩgetha gakorwo gakinyĩru. Thank you. Chania, tũrĩkĩrie. Reke tũrĩkie na ũhoro ũcio tondũ nĩ ũhoro wa bata mũno, ũhoro wa public participation, na nyende kuga atĩ andũ nĩ meyumagia thĩinĩ wa public participation, na ũndũ ũrĩa mwega thĩinĩ wa those budget estimates, andũ makahĩtũkia ũrĩa ũtarĩ mwega magakĩregana naguo. No ningĩ ũrĩa tũkiugaga ũguo, ta rĩu niĩ kũrĩa nyumĩte, budget iria twahĩtũkire ya 2018 2019 gũtirĩ ũndũ ĩkĩte so far kana ĩtĩ utilizĩtwo. Rĩu nĩ ũkoraga tũrahĩtũkire 2019 2020, maũndũ macio makaritũha, no mwana wa still twaga gũthiĩ thĩinĩ wa public participation tũtihota gũtwara mateta macio. Tondũ niĩ hakwa nĩ ndĩrauga thĩinĩ wa Thĩka nĩ tũraugire twakĩrwo Athi Dam na atongoria arĩa tũrarĩ kuo, tondũ ithuĩ nĩ tũthiaga public participation. Dr. Karanja, nĩ ndirĩ ndatĩra na wona yatuĩka ya guoko twakĩoya guoko. Nĩ tũkũrũmĩrĩra, follow up nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa public participation. Ndũng'ũ, ngĩthiĩ kũrĩkia nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ngathĩti ya People, na nĩ tondũ ndĩrakorire ndereba ira woyaga ngathĩti ici akĩhĩtũka, ona mũndũ wa People akoya, ona mũndũ ũngĩ wa People akoya. Ndĩramũria ngari ngathĩti ũtwaraga kũ, aranjĩra kũrĩa akuaga Uber na gũkũ up market ya Gigiri kũ mawatchman kũu makorwo mang'ethetie, matirĩ na mũndũ wa kũrĩ nao tondũ itonga nĩ ithire mawĩra. Athiaga akĩheana ngathĩti ĩno ya People kũrĩ mawatchman nĩgetha magathoma. Koguo ũtongoria wa People na management ya People, thank you mũno nĩ tondũ nĩ mũrahe andũ a Kenya capacity building Hapo sasa. ĩrĩa Chania aragia ũhoro wayo o Ndũraga mũthenya. Ndũraga haha Chania njugaga information is free of charge. Thank you. The people. Thank you, Chania, nĩ ũndũ wa kũnotice hau. Haya, kamũira.